tanginya nyenga iganera ginya kande ikira kotera nera nyandanda meraga tena mwena tamuri mo tuko wa heni nezura dada no kendiga kimenyaga warekendo hakwa momwe wa heni nezura dada no kendiga kimenyaga warekendo hakwa momwe Tokene tende menyaga Gizen yogo shoka wane ndiye kene wa heni hiyo Nezurura dada no kendi goki menyaga Ware kendo hakwa momwe wa heni hiyo Nezurura dada no kendi goki menyaga Ware kendo hakwa momwe Te maduri guane moru Nyake o mutuire nakyo Torago kirete neke Kano kare mbeo noko Koragia neke kohanda Mere kohetia na mhugwe Ndekera daga na njorwa Muduri guaya garuni Mokara Mombada Ando homwere mogore Buratika na kagonda Moduri guanitaire Besha shioda shiaritaya Mokiroria ya Mombasa Moshoke muge motaidio Kono motiane ire raha Ne munge kire manene Tondo moe ovega Hare motera ire kinya Tiga ikogi ariange Goti odire gokena Nyumba na nyumba sheriro Itikere managera Motumi angega oge Moshi wake nonginyogwe Fa wana e fara ya dagone konda kita Neve ugagero game na nove ugage kore Onangari ege hara mahetia no konda kita Gutonga kana godina neke oke motumia Yange gotara moshi wake nonginyogwe Ginya shana kogea mwere noke oke motumia Ginya moduriko horera noke oke motumia Soke hau Ginya moduriko gea Ginya moduriko horera Neke oke motumia Tumae Yange gotara moshi wake nonginyogwe
Wanjiku. Fafa negwate anira ne to tungate to tikanito ne kerubi mundo kwendete mundo gweshira gyoro mawega kehoya gakohoera wega gotire kendo kemorio thino takomenya he mundo kwendete mundo gweshira gyoro mawega kehoya gakohoera wega ayaya koroga Wanjiku nengwendete na ngoro yote ayaya koroga Wanjiku nengwendete na ngoro yote hati keno kiaga kweindo ciothe ciathe wege keno kana kwina thina no keno cia ngoro yakwa negwetaga masiti hati keno kiaga kweindo ciothe ciathe wege keno kana kwina thina no keno cia ngoro yakwa ayaya koroga Wanjiku nengwendete na ngoro yothe ayaya koroga Wanjiku nengwendete na ngoro yothe Kurekerondo korone korwara nagerhoe ndakorwarera tondo we mwega njiguaga oru we morwaru horemetwa kurekerondo korone korwara nagerhoe ndakorwarera tondo we mwega atia ayaya koroga Wanjiku nengwendete na ngoro yothe
ya koroga wa Wanjiku ningwendete na ngoro yothe. Muka dia fafae dia maito yarata manjari mage kwayo yarata yetigwana shosho wito wagakunga shosho wito ndera nathe nanginya ndaigana thira kene munene ndinga muri anake gaiye papa oteithie ndisho nateithie soso wagakunga kunga shosho wagakunga thira kene munene ndinga muri anake. Shosho nyitwane yaruwe okamoruta shosho aromwane duya okamoruta na yashiringire ndamona tukagayana gaiye fafa oteithie ndisho nateithie soso wagakunga kunga soso wagakunga thira kene munene ndinga muri anake. Shosho tukeria tene ingede mutu wa ile to tikararire amugatire mwe wito yo kamana njira gaiye papa oteithie ndisho nateithie shosho wagakunga kunga shosho wagakunga thira wakene munene ndinga muri anake. Kawaine daga chipsi na bajia doka kore hakenjera tena mane wadera dikiteta wanyuri nenyo wekianja gokiuraga dikiteta wanyuri nere tira rya mbere kwende ngioranji ketia jatha kena shotuko dikiteta wanyuri waturi othaka wakusira onyarira giarume dikiteta wanyuri waturi othaka wakusira onyarira giarume. Kiuma wiraine wakutokendana okenzira nyendi ndoshe kwa cia nyumba tuikaranie nango nengere mbesha ciothe angikorwo ningwendete ndikiteta wanyuri nenie waikianja gokiuraga ndikiteta wanyuri nere tirio ria mbere kwende ngiura ndikitie njatha kenacio tuko ndikiteta wanyuri waturi othaka wakusira onyarira giarume ndikiteta wanyuri waturi othaka wakusira onyarira giarume. Atia wanyuri we
maceno nĩ aracoka na nĩ wanjĩrire nĩ akwire kaningi arariũkire ũyũ nĩwe wa mbere kũigua mũkui-inĩ mũriũku ndikĩtĩte Wanyuri watire ũthaka waku cira onyariragia rũme ndikĩtĩte Wanyuri nĩrĩtirio rĩa mbere kũrĩ nenenene ndikĩtĩte Wanyuri watire ũthaka waku cira onyariragia rũme ndikĩtĩte Wanyuri watire ũthaka waku cira onyariragia rũme Nĩkwania kĩgĩa kũgambata nyamũ cia thĩ. Sometimes you have to behave like a goat. So you yourself you are goat. Yo ngicoka wĩ kũrĩa mbũri ĩkagwo. Hau nĩwe kũnyitana kidogo. Oi guys. Nĩ wakĩigua mũrũri nĩ tiki. Kaire tu agakehei wĩra. Tacokera namba ya thimũ rĩngĩ. Ya wĩra. 0745 300 965 0745 300 965 Naguo. Yes. Na rĩu we aya tũkũmarĩria atĩa na ndimaririkanie harĩa Facebook njĩtagwo Wanjiku wa Kĩnuthia Instagram Wanjiku wa Kĩnuthia unaweza tafuta Wanjiku James kana Wanjiku wa Kĩnuthia mothe nĩ makwa hata pale TikTok pale YouTube na nyimbo YouTube kanyoni kaja hutia mũndũ yes I do na rũgĩrwa thayo ciothe ihau ũguo kogwo Facebook Instagram TikTok YouTube Wanjiku wa Kĩnuthia 254 kana wetha Wanjiku James 254 utanipata hapo ona M-Pesa noho ona M-Pesa re ni namba ini aya marahũrĩra thimũ kamũtangĩikia na kanyamu kule M-Pesa ini ko matikie kĩndũ M-Pesa ini ma confirm ka nĩguo wĩtagwo ĩni ũguo nĩguo mũndũ ikagia kamenya namba aure kajari na maina tu bros fanya ile kitu kia kendo rusha kakiru etigo me kula kwa Dumoroto kwena mbeca ciringi 300 kũrĩ gwa paybill ya 825454 account name nĩ Demo K amount wekera ciringi 99 na gũtugana kĩmati kĩa ciringi 300 mũhotani etagwo atĩa mũhotani eku marauga mutitha ici Saimwa njira tohota kuendelea kidogo haya yes tuki uguo Miss Kanyoni tumuhe kanya aina-ine kidogo tutikuinuka thaa ici okay yani na nĩ wega tuhingire mwaka katomba tugikura wacha sita soka twarie cheza sita kulamita hinya *675 hash chagura namba iria kwenda gatagatĩ ka 1 nginya 6 ha amount wikira mũigana wa mbeca iria kwenda kwambiria ciringi 20 nginya ciringi 1000 coka eterere message ya hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani cheza sita kulamita dakana wigirereki ni mwetoke ni BCLB ndugathapo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 maũndũ maikaire ũguo na kuhana ũguo ate nĩ ate ũngĩ ate Miss Kanyoni ena andũ ekwendaga kũgeithia Miss Kanyoni enda kũgeithia una ndarĩ atwĩra kana Kĩnuthia nĩ baba nĩwe maũndũ ma mũndũ nĩ akendaga gũgũgeithĩria kĩrĩa-inĩ getha wakĩmenyeka kana nĩ gũkũnyitana atoka inũkio gwa kiria in-laws Kĩnuthia nĩ mũthuri na nĩ mũthuri wa mami ukinya ha Kĩnuthia nĩ mũthuri wa mamu wao nĩ wa mami ucio ũngĩ nĩ ngamwĩra January rĩu twethiĩ gũkũ andũ matiraria mũno thaithi ndũbatiĩ kũmwanĩrĩra mũno aca ndikũmwanĩrĩra ndĩgũcenjagia usimtengule unajua ukirukisha mwaka unaweza ruka pia ile mwaka ingine ukore wewe ni warari utwaro ukore tiwe aganiwe agatiwe dare uwe hausikia aibu ukisalimia bwana mama yako na hauna wako waragia tabogeithia waku agogo na kumya ndona ni kujira uru nitaka geithĩtie mũthuri wa mami itu kumugeithia alafu tukugeithia ucio ungi ndwambĩrĩria na ucio ungi mbere ũgeithĩtie mũthuri wa mwana bas aiye mageithia bũrũri ũkũrithia ũyũ ĩ macaria wĩ harĩa ũrĩ ithika iya ati macaria nĩ njoroge aya nĩ njoro kũraringana na ũrĩa twacemanĩtie nawe twĩ nake rĩu
mwale na njora tukionana. Mwale na kamau. Nao ngikuga ne maina. Na maundu maya. No, my question is kama na shift. Eni. Hivyo. Ndio mchache. Mambo ni mengi masaa ndio machache. Eni. Na mmoja yule mmoja tawo burumatigari. Na muraya wa bago. Nasema huyo shikwa kofiti. Na ni mwagaire ni mundu ungi witagwo mso wa Joanina ekura mwana wa Thika ati guku Thika no mbura arara shikwate amuhe collab Thika kuna nyesha etagwo mso wa Joanina au ati Thika no kura kuroira pio atira mu Thika no mbura ukiona mbura rakinya Thika na Juja ni kurete na bypass kwaja bypass ya mwena wa OJ ti uri ungi uyu ungi ngari gutiuraga ona gutire mbura na nituamenya ni undu wo thame kuu ni urahitiria andu aku kwaja ni muno ingikone ni thahagia itura igima ni maeni tiona mbura onake ni nguruma kurumanirie kuo ana wageithio yes Mr. Wanyoike ukwaragia tari itherũ na nĩ arerorera Mr. Wanyoike haria twakaritie gwathiire atia niguo Kende mũrandũrire ha Mr. Wanyoike kabu ũyũ nĩ karite ithano cigana niguo ĩni kaba bagae kũinũkia gĩcagi 25 ngĩoyaga geithĩke mũno ndĩramaikarĩrĩra kũu seriously ĩni asa mutigete ke kũndũ ndĩrathiĩ no nĩ wega kaba ũthiĩ kũu kũu nĩ better andũ aku it is more better than kĩrĩa gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kidogo na kũrĩa kwa Ndumuroto rĩ ndamenyire mbeca cirĩ okuo nĩgetha tũgĩcoke gwĩcikũ kũrĩa rwĩmbo-inĩ kidogo kũrĩa gwa paybill ya 825454 account nĩ mwandĩke ndemo ya kĩ amount wĩkĩre ciringi 99 magotuku na kĩmanzi kĩa ciringi 300 thaka maita maingĩ wĩingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra tũcoke rwĩmbo-inĩ nĩgetha tũinaine kidogo na Wanjiku mũthũ tikũinũka thaa thita kari haha nginya 10 Aya no gorumago tionge na ndonge igwathoni na mutumia atigete nyumba na rĩrĩa mwenake agakwĩra ndarĩ ũngĩ ati ũrĩ wa mũmwe Friday kwa emu, Saturday kwa eni, na Sunday kwa jei, mandoro ke gwako, kijitaga sweeti, okaloka tera, orare geshagi, kwenye kwa nasiari, ngeshaka goshigo, orare korea maisha. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.
With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change.